Thutha wa minista wa ukui kwendekithia thogora wa maguta ma dithuru na peturu wongererwo na ciringi mũgwanja watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ gũtarĩ gũkuruhania mawoni ma mũingĩ. Rĩu ministry ĩno nĩ ĩtĩtie ciikaro cia kũngania mawoni tarĩki 8 mweri ũkĩte wa mũgwanja icigo-inĩ kenda cia bũrũri. Na kaũndũ kau ndĩraiguire Murkomen ararehire harĩa aroiga atĩ nĩ ekuongerera maguta ciringi mũgwanja. Na ararehire tũrĩkĩtie public participation ucio ni ukora na tutigwetekeria 7 shillings ciongererwo thĩinĩ wa bei ya maguta ma ngari. Thirikari ĩrenda mbeca iria irengagwo maguta-inĩ kũrũgamĩrĩra waki wa barabara ciongererwo na ciringi mũgwanja harĩ o rita ya maguta. Ĩndĩ mangĩkongania mawoni watho wa kĩgĩna ũgakorwo ũhĩtũkĩtio kana gũteanĩrio nĩ abunge. Kaingĩ thirikari nĩ ĩkaga public participation harĩ kĩndũ twĩtaga for compliance only. Marenda gũcomply na katiba ti mawoni marĩa mũkũrehe maguthiĩ. Kwoguo nĩkĩo kaingĩ for me public participation ĩkoragwo no ta kumagaria mũhiki tondũ ũhiki nĩ mũbangi already. Thirikari ĩkĩrutanĩria gũthinga ihoro rĩa kĩgĩna kĩrĩa ĩrabatara ataramu a ũkũria wa ũtonga wa bũrũri nĩ mahuhĩte coro makiuga rĩu nĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũkũritũha. Budget nĩ ĩragĩire na a funding gap. Kwoguo proposal ĩrekwo nĩ atĩ mongere fuel development levy nigetha mahote guthika ihoro riria rirarehwo ni changes in the proposal. However, magikoguo magakorwo mongerera fuel development levy iragia na impact nene muno ona gukira proposal icio mareheria. Ungikorwo maguta ni tuge me 193 ri meko ri me 200 na he mundu wa kawaida uria ngwenda amenya ni ati garama yo kui wa mirigo no kui wa indo ni guthiguru he kui wa nduri to tigiti me ukiongererwo mehango ya ukui na ukinyaniria niyo iregereirwo kuhota mamakiria wona ciringi mugwanja ciongererwo hari o rita ya maguta. Ungikorwo ni ugiraga waru kuria kinangofu na ni ngari ya ukombora pickup ukarehe marigiti ikurera kurihagia 3000 riu ni kuongerera ikurihie ta 5000 kogo murigo cio wakinya marigitire mundu akaido kimwenderia waru kana kimwenderia bugari no nginyo mwikirie murigo cio thogora wa igoro ugucungiriria iganda kuritohirwa ni wira ona makiria na gwikiria muhuthiri wa indo itiganite thogora uria ukumana na nyongerera ino mugate ucio atukano heli 16% VAT ni ukugia goro tondu production ni guthiguru. Number 2 distribution no moke guthiguru kogo most likely ona mugate ni ukuhisha na besha nyigaige gukira even the 16% wakeri the industry the manufacturing sector ne kuhotoma riri ya Kenya mathugundeirwa magoti kihiri ataramu aya maroiga ona ruhongero ungania wa magoti ruya kwaga gukinyaniria matanya make gina kiria thirikari irongoreirie riria bongerera magoti ri andu ni kuhitha mehithaga rio twitaga tax evasion na githungu ni kuhitha mehithaga koguo ri ugishiria nuko na magoti manene ukaga kuona tariu rira tuongeire VAT ya maguta ri kuma 8% ri iyoka 16 ri adu ni gutiga matige ngari muci koguo ri besha iria thirikari itanyite kuona na VAT ya maguta ri cikaga. County ciothe cia gitaru gia gatagate wa bururi ikaheanira mawoni ma taunine ya Nyeri ide mundu no atume mawoni make kuhitukira nenda kure bodi ya KRB mbere ya cikaro iharĩrĩirio. Thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũthugunda magoti merũ nĩguo kũimbaimbia kĩgĩna kĩrĩa kĩronganio gũkũ bũrũri-inĩ. Ataramu a ũkũria wa ũtonga wa bũrũri maugĩte magoti maya maya kũgucia ũtonga wa bũrũri na makĩria.